ngoro citũ gwatona mĩtũrĩre itũ ona mwathani mĩĩrĩ-inĩ itũ Jehova Ngai nigetha twĩtĩkĩrĩke kũrĩ we. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai witũ. Ithuothe na mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ Jehova Ngai, mĩhang'o yothe enayo mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya ĩngĩtuĩka ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani, tũgitĩre ithuothe Mwathani, twĩke wega no tũtuge no tugi waku wa magegania. Twahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen. Amen. Kujina tujina request. Hari request ya ripo ruru wa Kevin Samist. Kani kututoa lina rwa. Mushi watu ginotana. Shesheni hakuwe nawe. Nekekirito gekurema mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikirema-inĩ tondũ waneho Nikikirito yekuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikirema-inĩ tondũ waneho hotanagĩrwo. Nikikirito yekuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikirema-inĩ tondũ waneho hotanagĩrwo. Beni-Hadadi nĩanĩrĩire mbara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire we Imanueli ũmũrũĩrĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ waneho hotanagĩrwo. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ waneho hotanagĩrwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ waneho hotanagĩrwo. Aneho Weduruaga na matharaita na duruaga na barathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũhoteka
nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagia. Nduiga nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagia. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩrwo. Ũhoti waku nĩ mũnene, ndũngĩringithanio na wa mbũtũ. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, ndũngĩringithanio na wa. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, ndũngĩringithanio na wa. Ũhoti waku nĩ mũnene, ndũngĩringithanio na wa mbũtũ. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, ndũngĩringithanio na wa mbũtũ. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩrwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩrwo. Mũciĩ wa Tũginotana. Yesu nĩ mũrĩithi wakwa, ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Maitho make mambaraga bũrĩ mũthenya na ũtukũ. O ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma,
ona ndwikanie wero-ine ndena Jesu ndingemaka otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ithiũrũrũkĩirio nĩ Jesu. Muciĩ watu ginotana. Rĩu nĩmenyete kũna ndirĩ na mwĩrĩ ũyũ ona korwo ndanyararwo ngoro yakwa ĩhe Jesu otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ithiũrũrũkĩirio nĩ Jesu. Rĩu nĩmenyete kũna ndirĩ na mwĩrĩ ũyũ ona korwo ndanyarirwo ngoro yakwa ĩhe Jesu otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ithiũrũrũkĩirio nĩ Jesu otoria Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ithiũrũrũkĩirio nĩ Jesu. Shesheni hakuwe nawe. rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũmomokete na ithuĩ tũkarika kũnyũrũrio nĩ thũ Nehemia akiuma nako anine kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyũrũrio nĩ thũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ
Jerusalemu nero momokete na ithuĩ tũkarika kũnyũrũrio nĩ thũ. Nehemia akiuma nakũu anine kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyũrũrio nĩ thũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Hanani dutengere okere Nehemia kinyorori-inĩ kĩingĩ tũtũgĩtio nĩ thũ. Nehemia igua ũhoro ũcio no nginya ngegirĩka akue mũrigo ũyũ nginya twĩ twaririkane. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tobia na Sanibarati nĩngwenda mũmenye kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Imanueli nĩ kũraya. Kĩnyũrũri gĩkĩ kĩanyu no kĩihinda inini, Jehova tũmane Jerusalemu ĩhandeni. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera niwe ũranĩrĩra ũguo, oya inanda na ihembe twanĩrĩre ũhotani. Eni mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha
agĩtue gĩkeno. Eni mwaka ũyũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Eni mwaka ũyũ mũthikĩrĩrie witũ ndũkũrĩra rĩngĩ, nguraro wĩkĩrĩtwo ciothe Ngai nĩegũkũhonia. Ũcio mũheani wa imera nĩwe ũranĩrĩra, nauga kiugo gĩake no nginya akĩrũmĩrĩre nĩgetha akĩhingie. Thiĩ na mbere na kũmwĩhoka, thiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra, thiĩ na mbere na kũmũtungata. Tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo, ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe ũranĩrĩra ũguo, oye inanda na ihembe twanĩrĩre ũhotani. Eni mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Eni mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ. Rwĩmbo rũu rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rũkoragwo na declaration ya goro mũno. Na mũthikĩrĩrie witũ angĩtĩkĩra tu ona rũinage akĩmenyaga Ngai nĩ aramũririkana. Niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aririkanaga mũndũ, because ona ithuĩ no ihinda rĩakinyire Ngai agĩtũririkana. Twarĩ na maithori maingĩ, Teacher Beatrice, kwĩ hĩndĩ twarĩ na ruo, twakoragwo na ruo, ũkĩũria kaĩ gũgakĩa atĩa kana gũgathiĩ atĩa, gũkarigĩrĩra atĩa marigĩrĩrio mohoro. But nĩ twamenyaga, twarĩ na wĩtĩkio wa Ngai witũ atĩ no mũthenya ũmwe ũgakĩa. Niĩ nĩ ndaikaraga njũĩ, tondũ nĩ ndaikaraga njũĩ Ngai wakwa no akandirikana. Nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ marĩa ndehokaga, kwĩ amwe mehokaga, niĩ ndehokete njũĩ gĩthomo nĩkĩo gĩgatũma, you know, I be counted amongst the people arĩa mahana ũndũ kũrĩ. But hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko wakwa wahĩngĩkire hĩndĩ ĩyo, nĩ ndaiguire ngoro yakwa yacoka thĩ. But I knew there is still one more thing God will do in my life. Koguo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũyũ kũrĩ we mũthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra tu kwĩhoka Ngai, ĩtĩkĩra tu kũmwĩrĩgagĩrĩra ũtarĩ na nganja. You see this stanza inasema tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo, ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe ũranĩrĩra ũguo, oya inanda na ihembe twanĩrĩre ũhoti. You know, that is faith working. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũraruta wĩra. Koguo onakorwo nĩ ũraigua maũndũ nĩ maritũ, we oya kĩnanda, we oya kĩnanda na kĩhembe, wanĩrĩre atĩ wĩ mũhotanĩre. And I'm telling you, Ngai no nginya angĩgwĩkĩra. Ndageria kũrora rĩrĩ kũrĩ verse fulani twacoka after news nĩ njũĩ nĩ nguka nayo. Ĩraria ũhoro wa hĩndĩ ĩmwe David moimire mbara-inĩ, magĩcoka magĩkora rĩu nĩ kuma na mbara ĩngĩ, nĩ gũkire thũ cianyarira indo ciao, na mataha atumia na ciana. Daudi akĩũria Ngai, ndamathingata kana ndamakinyithia rĩ, nĩ ngũmona? Nake Ngai akĩra David, nĩ ũkũmakinyĩra. Koguo na nĩ no njĩre mũthikĩrĩria, Ngai no akorwo na anja
ya ciuri ciothe tukohona cio ona mundu ria araigua hihi akinyite muico ndari na anja kuria kurigicanu riu ningi ndarikie thina uyu ningi nigoka thina ungi tondu otore Ngai atoranire hamwe na David yes ugu noguo Ngai eharirie gutwarana na ithuĩ na muthenya wa muthi true na ona indo iria tutari nacio ni tũĩ Ngai no yari tuhe yes na nimukujitikiria ngeithie mundu witwa Martin turari nake muthenya wa ira John ugitengera hare ringi Facebook ya Inoro akuye ngutukanie kidogo ndona rumokite muno muthenya wa ira tutirakiri kuria kwa Mr Martin Magondo yes kuria mwana wa yes gwita gwatia Kadara nika asati Kadara Thika Greens yes yeah tumugeithie mena Kate mena Kate na ndiratumiro na ngeithi mundu reto Julius Agom Kate Agom Anko Sheikh Kariuki Mama Kate Lucy Agom Roger Agom gusiretwa Agom ri Constant nikari gicokagira muno ne no uge family ya Agom yes turakigana muthenya mwega ani kurari na andu akirinyaga kurari na andu akirinyaga reke nguire ku macari ya marato confuse aga tukarigo reke marauga turari na chairman of the chairmans agikoro kuri ndu mutana nyita irari kuri mutana nyita irari mando maya mando ne andu maya andu maya maundu mare mutana nyita irari tukithi kunyo saina hare ri ningumutaria mando makirinyaga mugeithike uno tutware mwena ucio koko mwena Facebook ya Inoro FM ni drona andu mokite muno ndrona mundu gwitwo John Murani arauga mitamboni sana John Murani nimekuona thank you so much Dongo wa Nyabura original thank you muno Lois Mori thank you very much arauga Matara tuned thank you muno mundu gwitwo John arauga salimia sister ya amesalimika mundu gwitwo John Kiruga thank you so much Jegawa wa Boya asante sana Mike M Lydia thank you muno urauga Thomas Kiruga side sawa Pinches Monesh thank you so much Munene nikiwa umoja salimia my mom wa Munene from Faraiya thank you very much Esther Daidi Rasta girl arauga ndani sana thank you so much Pinches Monesh thank you nidakuona mundu gwitwo Bernard Mwagi ne Jugush nikiwa Tana River Gotea dad akiwa Ormoran Laikipia thank you so much mundu gwitwo Ibrahim Dongo arauga good morning from the United States of Kinare adono makanyuma ni alimwe Kinare aya K Patrick thank you so much urauga moto sana Daudi Muremi nidakuona Kia Jokoma pamoja sana Slay asante sana mundu gwitwa Bedinego Mwiti acio ne amwe aria mekuria mitambo-ini ya Facebook na tunawatambua sana manze na tutigetie dakika o inya tu nigetha cikoro cikihanda thaa 5 wigayota hotago ore ona kanare wigayota hotago mede ona mede we wigayota hotago ore ona kanare wigayota hotago mede ona mede wigayota hotago ore ona kanare wigayota hotago mede ona mede okeruta Siraeli Misri na doto wigayota hotago mede ona mede okeruta Siraeli Misri na doto wigayota hotago mede ona mede wigayota hotago ore ona kanare wigayota hotago mede ona mede wigayota hotago ore ona kanare wigayota hotago mede ona mede uria wothe kwihokete ona githigithanio wigayota hotago nowe muhotaniri uria wothe kwihokete ona githigithanio wigayota hotago
no we muhotanĩri we Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ we Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ we Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ we Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku we Ngai ũtahotagwo nĩkĩo tũtihoteka ore ona kana rĩ twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku we Ngai ũtahotagwo nĩkĩo tũtihoteka ore ona kana rĩ we Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ we Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ we Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ we Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ. Thank you muno mundu gwitwo mzee Mwangi Njogo kuma Teto Nyeri ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui na kuona sana na mundu gwitwo John Muthoga. Thank you muno ni tondu wa unyitaniri waku guku ni kwa Inoro FM na tafarira tiegi ni praise and worship. Tugithie na mbere na kunyitanira hamwe nawe guku twina John Praise Waweru na mundu gwitwo Teacher Beatrice na mundu gwitwo Josephat Macharia. Ni ciehanda thaa 5 cia kiroko reke tukorwo tugithie mwena uria ungi wa metha ya mohoro nigetha tukorwo tukimenyithio ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Ndũrĩrĩ iria cikaraga kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ciambĩkĩte mũbango wa kũiga mahiũ hamwe na muoroto wa kũnina ngucanio cia ũici wa mahiũ na rungu rwa gĩkundi kĩao kĩa Muktan kĩrĩa gĩteithĩtie ndũrĩrĩ icio gũthingatithia ũrũmwe na thayũ na kũnina ũthũ wa mĩaka mĩingĩ. Ndũrĩrĩ icio igomanaga taũni-inĩ ya Olimora nĩ kwendia mahiũ mao marĩ hamwe, makiuga mũbango ũcio nĩ ũmateithĩtie ona gwĩkũria gĩbiacara. Mwandĩki witũ Patrice Mbili nĩ agomanĩte na andũ a ndũrĩrĩ icio na akaharĩria riboti ĩno. Makĩaria itũra-inĩ rĩa Olimora gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro thutha wa mũcemanio wa hamwe ndũrĩrĩ ici mwanya iria cikaraga Laikipia maugĩte atĩ nĩgetha kuona nĩ manina njũkanĩrĩro na wagagu wa thayũ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩmonire nĩ wega kwambĩrĩria tabarĩra ĩrĩa ĩngĩmarehe hamwe na nĩrĩo mambĩrĩirie kũiga mahiũ rungu rwa gĩkundi kĩrĩa kĩoĩkaine ta Muktan. Gũkũ makĩongerera kuga atĩ nĩ makoretwo makĩgunĩka nginya na maũteithio mangĩ mwanya kũhĩtũkĩra gũka gũkũ kwa hamwe kwao. Kwa majina naitwa Musa Ngolola kutoka area hii ya Olimora, sehemu za Laikipia. Mambo ya ambayo watu nakaa kama tunatengana, watu kama Kikuyu, Mturkana, Mburu ulikuwa nakaa kama watu asikisani mzuri. Sikosi changili moja natoka pande ama natoka pande ya Mburu ama natoka kwa Kikuyu anakuja kutuharibia. Lakini wakati tulirudi chini sasa tukakweli nakubali, so tukakuonesha exam na tukaweka ng'ombe kitu William Maira kutoka area yetu hapa Mara na Narok. Natoka hapo kwetu huko pia kwa sasa iko na amani naendelea vizuri sana. Kuna makosa tu ni ile alikuwa mwanzo yenye ilikuwa vita nini kutoka 2020 huko. Siku hiyo tulikuwa tunalala vizuri, lakini kutoka tu hii wase wafanya amani na hii boma ya Muktan ndio tulirudi na tukalala salama kabisa na tukakaa na amani. Mimi ni Joseph Barklenya kutoka region zone ya Churo zone. Hii kazi ya miradi ya mifuko tulianzisha 2020 weza kuweka ng'ombe ile ya kunonesha community ama jamii waliweza kupata pesa mingi sana. Watu waliweza kusomesha na
na watoto wao waweze kuendeleza maisha ya kawaida. Undu uyu urekika thutha wa gukorwo makigumirwo ni ekinae na aria makoretwo makimaiya mahiu na kumagagia na ningi thina wa gukanagirira iguru wa kwa kurithia na undu uria ukoretwo ugicungirira njuragano na kugurania matura-ini maingi kaunti-ini no ya Laikipia. Ngiripotam Inoro FM kuma itura-ini ria Ormoran thiini wa gicigo kia Laikipia ya ithwiro. Jetago Patrice Simbili. Senator wa Vihiga Godfrey Otsoti arenda muthuri wa budget gutariria kuria thirikari iraruta mbeca cia kuhura njeki ikundi cia muingi matura-ini. Oigite gutiri budget oro yothe anahitukio ya kurugamirira mubango ta ucio, akiuga ni nginya Kenya mataririo kuria mbeca icio ciroima. Atetia mwaho wa thirikari makoretwo magithiururuka na imanjika ndungu cia mbeca iria maraheana matura-ini iri ta njira ya kuhaikia kura. Na Otsoti neranire gutwara kiuria bunge-ini ya Senate kigie mubango ucio uria uhunjite bururi-ini. And next week tukienda bunge, ninataka kuuliza swali kwa bunge. Hii pesa ya empowerment inatoka wapi? Nani analeta hii pesa? Na hii pesa inatumika namna gani? Because you cannot say ati unaita vijana wa bodaboda. Juzi wamekuwa pale Rwanda. Vijana wa bodaboda 100 groups wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawa jamaa wanakuja na chopa tatu. Hiring one chopper in a day is 1 million shillings. 3 choppers is 3 million shillings. Alafu wanakuja wanawacha 2.4 million hapa. 100 groups, that means each group inaenda nyumbani na 24,000. One group has between 50 to 100 members. That means if you use 50 as an average, kila kijana anaenda nyumbani na shilingi 480. Hiyo ni empowerment kweli? Thaa ithano iraitukia ndagika ithano ni guhunduka na matamo mangi wona ciahanda thaa thita. Jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. Ukai tũgoce na tũthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Ukai tũgoce na tũthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Good, nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ tũragũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ wa gũthiĩ ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa marathiĩ magĩtwĩraga me mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo aretwo atĩ ũyũ Olivia Kefas nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ. Teacher Beatrice, nĩ arĩkũ me mwena ũcio? On my Facebook page nĩ ndona gĩtaũ wa Tarbo nĩ akinyire, Dixon Njage, Deito Peter, Kamau DK wa Kaimbaga, Buda wa Mai, Joseph Gitahi wa Pipeline,
Wainaina wa Wadiga nidakuona John Wadiga. Murani ni Wadiga Wachira Desmond Thomas na gakiona mundu gwitwo Baltimore Raven ona ke kuona Francis Gishira acio mwena wakwa wa Facebook Teacher Beatrice mwana wa Josephat ni mokire marokire kuo ndio naifa ni muno John akijira you have to submit to the authority that is there. You have to submit. Mundu gwitwo Josephat ndio kawe na ndo makugithitie mwena ucio waku ate Josephat ni ugeithitie ninkwenda kwiro neti cheni aya nduma kiriti kiara mirenginya Musa riu giki ni kiara maginya John Praise tiga Musa Githe John ni arikiria talent nyingi. Of course. Ona hena mundu uretwo Su na akoragwo ndagitari, akoragwo physiologist. Arajira ati kumbe ati kai wari mumemerekia tene, you're doing it so well. Thank you so much. Su. God bless you. David. Ni gwenda gutambura one singer murata egwitwo Sela J, Christine. Wona doima gukuri kana toima guku ni gutengera mwena wa Kayole Worldwide Gospel Church of Kenya. Kayole. Yes. Kuna muinire to Sela J. Ekorwa kiruguria rwimbo rwake. Na nwe Kayole siko cigiri ni kuri Kayole ya Kayole na Kayole ya Naivasha. Kadu tichani Naivasha ni kuri Kayole. Naivasha ni kuri Kayole. Wow. Urauga Kayole iri yayo. No menye Simon ni ajitikagiria ndiki ngeithi. Nigukuria ndwe no wega gutheria nigetha riri matigecirie matigakwo expect riri barabara-ini no ya guthie Naikuru ukorwo wina Kayole eno iyo by the nikiuria kiega muno ni Kayole eno ya Nairobi ino kumenya ya Nairobi yes hari mwena wa Facebook Josephat Mashari kwa Ibrahim ni tona ngatha ya Kirinyaga ngona Mbunda wa Mai ngona Wajiro Maina Simili Kenzi ni ndamwona Wainaina ni kugetetwo ni teacher githwa Koine wa Kaimbaga ndamwona mwana wa Mami Mustafa wa Garariga Francis Gashira ndamwona acio kidigo ki matambura tukirugia ithaogu ekegithie mundu wa Nyamai ngimwiraga teacher ni arauga teacher ni arauga ni muhutu mundu gwitwo PMM ati wigirire mundu gwitwo PMM kuma kuria mucie wa America Idaho arauga hello team, say hi to the Muhias family ni nyumba ya Wanjira wa Boy wa Karano. Arauga live from Idaho America ni ararathimwo muno kuri andu ha ma request nyimbo cia Catholic. Yes. Araiga etagwo Mwangi wa Thogori umande Laikipia County. Araiga tumurathime na icio cia Catholic. Bas na ithu tondu mathikiririe mena honorable kanini kega na kitwa ruguru. Asante sana. Na ithu tondu nikio twi haha nitugusina icio cia Catholic etigo okay sawa nitugusina Muciĩ wa Tuginotana. Fafa orengene doka gukwirane wega mwathani onjarire metha yaku fafa mbere ya thu ciakwa ikionaga fafa orengene doka gukwirane wega mwathani onjarire metha yaku fafa mbere ya thu ciakwa ikionaga wishiragia ona rĩrĩa ndĩtoro ngahoteka baba tukothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩtoro ngahoteka baba tukothe
Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Shiragia onarere ande toro gaote kafa tuko ode okoreto uroteithio wakwa hauni kinyete we Ebeneza Shiragia onarere ande toro gaote kafa tuko ode okoreto uroteithio wakwa hauni kinyete we Ebeneza Fafa orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Fafa orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Gotora gũcokageria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova gũtũũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩiyũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩiyũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Shesheni hakuwe nawe orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Jehova Baba orengene ndoka gukwira nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere
mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ndakaire Jehova kehe utongoyo mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara ĩgĩtherema mbia ikĩingĩha ta mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Tubu icio ciekagĩrwo gwĩ folk songs cia Gĩkũyũ. Ndagari gũthaka tau mũrĩtagwo Ambrose wa Christopher kũrĩa kĩrũgũ ya Catholic Church kĩrĩa Gĩkũyũ nĩ ũguo gũthaka cia Catholic tene na ndũthi ya Catholic Church ya Karatu. Salimikeni sana. Ndiarĩ na gwa kũrĩma kĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mambembe na njohi nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ
norio nguririkana Ngai munyumbi na riria njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Tũtikariganĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa maũndũ magĩra. Ndaigua kũgeithia mũndũ atagwo Karori wakia mũruga loko chaja Kadrisa ainaga bass. Even our boss Kuria ainaga bass. Oh yes, ainaga ciothe. Moyo mũno bass. Ngehoya mwene nyaga ciana igĩthoma wega ma ciothe irĩ mawĩra gũtirĩ na thĩna menaguo ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyumbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyumbi no rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Thank you, Ngai horo negora magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai horo ninyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai horo negora magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Maende makwa ũkĩmacokania. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai horo tũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku.
thank you Ngai orotugera. Githua wako ineka Macharia, thank you very much. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thank you Ngai ũrotũgĩra. Magitĩre no mamenyerere, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra, thank you Ngai ũrotũgĩra. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci, thank you Ngai ũrotũgĩra. Ngũmũnogoci irogũcokerera, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri yanyu, nĩ ndĩracinyita wega. Mũndũ gwĩtwo John Kuria kuma Kirere, kĩrĩa ngoro handũ hetagwo Irate gũkũ no Inoro, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mzee Lining na Nyukie marauga no utugi wa Jehova, thank you very much. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ tũrona ndũmĩrĩri yanyu wega mũno. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Tũkũgocaga tene ona tene, thank you Ngai ũrotũgĩra. Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotũgĩra. Rwĩmbo rũrũ rĩ
twabundithirio mundu gwitwo Jeff Kuria. Yes, by the way. Twabundithirio no our boss. Tuthite ka event haria ni Thome. Thome. Aha. Oh yes, I remember. Bas. Nagitubundithia hau. Thank you muno Jeff Kuria. Our amazing boss who is also MC. Kuria twathie event tuthiaga nake. Yes. Na event iyo twathire ni watubundithirie rwimbo ruru. Asante sana. Mundu witwo Steve Touch ni ndirona ndomereri yakuga the Praise and Worship Register end month edition very ready. Mundu witwo John Shikegwa Panuel Wainaina Su wa Kuria Komo, mundu witwo Jogu wa Trenchcoat, Rachel Jega, Esther Daithi, Rasta Girl, Titus wa Out of God, Steve Touch, thank you so much. Esther Ndegwa, MC Peter wa Gashosho, Gashira Francis, Babanjao, Rogers Wanyama, Joki wa Karis, Olivia Kefas, mundu witwo Esther Karanja wa Cairo. Thank you muno mundu gwitwo wa Geshi wa Kafyu, Cowgirl, thank you so much. Gedua wa Koine, asante sana. Lucy wa Kirogo, asante sana. Mundu gwitwo George Justo, Samuel Maina Mataiga, thank you so much. Muijiristi original, mundu gwitwo Pius Njoro wa Gitoro, mundu gwitwo Joro Geka Imenyi Mechanic, Mrs. Wajakoya, asante sana. Mundu gwitwo Kimotho Lefty, ni damu na inyothe. Iyo ni register ya acio ni aria ungiaga kumathoma. No marehe fuje muno. Thank you muno. Iyo ni register ya Praise and Worship End Month Edition. Goko kwa 22989 ni ndirona mundu gwitwo Mora wa Manchester arauga Mountain View geithiria maitu muthoni Moro, mundu gwitwo Philip wa Jogo onawe ni ndakuona Mora wa Manchester. Thank you muno. Orege John Praise muriega gathogo kuma Karoli kahuria Muranga, thank you very much. Praise team ni mwageithio muno na ni mundu gwitwo John Gare hema kuma Kahawa West. Tu hamwe muno thina mbere na kwandika ndomereri nguhe kuri 22989 ni tugukorwo tugicithoma o uria ciroka cingirite. Thank you. Congrats. Kawamaka. Ni ndugucoka kundoro uguo. Ndugucoka kuhahura. Ni handi muthuri ndenda kugeithia tukiina request thayo wa Kristo. Yes. Kuri gwitu kia murugari kuri muthuri etagwo John Mugo. None of my senior brothers. Akura kia muruga Catholic. Aruga tumuthakire thayo wa Kristo. Mushi watu ginotana. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Kristo imerera rekyo akemera yaina thayo na mogena gomuno. Athurio na inywe Kristo arambwera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Atumio na inywe Kristo arambwera yaina thayo na mogena gomuno. Ona inywe ciana Kristo arambwera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mogena gomuno. Rira mwarwara Kristo arambwera yaina thayo na mogena gomuno. Hinde ya thina Kristo arambwera yaina thayo na mogena gomuno. Thayo wa Kristo
oromo ikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugena gomuno. Josephat hena mundu witagwo Dr. Waithera arauga ekuria mwena wa level 5 hospital arauga athie procedure lakini akona earphones aigua nyimbo cia Catholic aigua no nginya kire earphones na athie procedure. Thank you very much. Na ucio arathie gwikira procedure akihonio itiguo. Yes. Yaina thayo na mugena gomuno ende ya ruo Kristo aramwira yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugena gomuno. Moshamo tadiraga Mweto tanogaga Moheani otairaga goro Mweranerio higagia Igoro niko memerekia Ememerekagia riri waku Mutaburuko wa matukonania Pera wa moko maku Moshamo tadiraga Mweto tanogaga Moheani otairaga goro Mweranerio higagia We moshamo tadiraga Mweto tanogaga Moheani otairaga goro Mweranerio higagia. Manchester, thank you. Shesheni hakuwe nao. Moshamo tadiraga Mweto tanogaga Moheani otairaga Mweranerio higagia We moshamo tadiraga Mweto tanogaga Moheani otairaga goro Mweranerio higagia.
mucamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia we mucamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia 22989 thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Isaya wa Marakwet. God bless you mũrĩithi Shemaguka digital wake Matwira. Thank you so much. Salimia team sana, asante. Mushamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia we mushamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia. Drive Wagwan, thank you so much Wadora, asante sana Faith, God bless you. Naitwa Njoki kutoka Kirinyaga, msalimie wazazi wangu na pia bwana yangu wakiwa Mokidori. Mushamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia we mushamo tathiraga mwito tanogaga muheani utairaga ngoro mwiranĩrio higagia. Itigarĩtie o ndagĩka 14 tu ciehande thaa thita cia mĩaraho. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Ũkawĩrathimĩrwo, ũkawigue cama, ũkorathimwo. Inoro mũciĩ wa tũginotada. Ona ndĩ hakuhĩ kũmbũka rĩu. Karũmbo kau nĩ kangenia mũno nginya ndaigua ta kũmbũka. Very amazing song from Shirwa GP. 22989, thank you so much. Asante sana Jogu wa Kirinyaga, thank you so much. Edith Morage wa Kirinyaga, asante sana. Good day to all, asante. Jaine ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda. Nĩguo ndĩinaga hallelujah ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga hallelujah nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga.
ona muthiro wokire ni wahithire muoyo uke utua matigari nigetha kugocithagie nikukungoca rucine na nguinire miaraho ona riua rigithua ono tukugwa tumana haleluya ndengo ndeinaga ngiinira muthamaki uria onyenda muno nowe tundiringocaga haleluya ndengo ndeinaga ngiinira muthamaki uria onyenda muno nowe tundiringocaga nyimbo ingĩ itithiraga cama ũrakiuga gwĩka ũguo gĩkundi-inĩ gĩa theru rĩrĩ kũgocaga ngenete ũrĩa baba unangĩte mbarathi cia muko itũ imo rĩrĩa marenjire nĩ ũratũmire ndĩrĩage ũranguĩre njĩra ĩrĩa ya ihonokero haleluya nĩguo ndĩinaga eni ngĩkugoca mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga haleluya nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ticha ndiũkaga kwanyu nĩ mwekaga kĩrĩa mwĩ primary rĩ nĩ mwekaga candomando mwĩ primary nĩ mwekaga candomando ũguo ũkenyita njohera ũguo ainire nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga haleluya nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ikibamba sana wapi nduru wewe wapi shangwe na kelele mainire Luka Luka mundu gwitwo Elijah Kimani kuma kuria muciĩ wa Kandara. God bless you so much. Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine gutiringetawe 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 Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne hotaga mode ne hotaga mode ne hotaga mode Ngai wa matuine ne wambararetio
ni wambararetio ni wambararetio Ngai wa matwine we wakwihokeka we wakwihokeka we wakwihokeka Ngai wa matwine ni wambararetio ni wambararetio ni wambararetio Shesheni hakuhe nawe Ngai wa matwine nenda kwenyiheria nenda kwenyiheria nenda kwenyiheria Ngai wa matwine ni wambararetio ni wambararetio ni wambararetio Ngai wa matwine nenda kwambararia nenda kwambararia nenda kwambararia Ngai wa matwine ni wambararetio ni wambararetio ni wambararetio Gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga reke gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga Bushi watu binotana Reke gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga reke gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga reke gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga reke gwoko wakuko dware na koginye kuria gutari umati jege yakudigyo na huru ndire simairaga
Thengio muno muthikiriria witu ni unyitaniri waku tuthiete ona mbere na praise and worship guku ni kwa Inoro FM mucie wo tuginotana ni mwageithio ni muthuri wa tene muno thiine wa ndio ka etagwo Shabikship muthuri wa kuria gwitu waiguaga etagwo Peter Githina ni mui akoragwo kuria country bus ndio ka kana ni akiumire kuo arauga John Praise Waweru de Juja Farm geithiria mashabiki mothe ma Inoro FM thengio muno ndumiriri yaku ni akinyo wega ticha ni ugeithitio muno cio ni ndrona mundu gwitwo Roja wa Nyamaraiga Starehe Butchery wako ndani sana mundu gwitwo Kenyo na wende da kuona ona police station ile ya matugeithagia area hali ya Parliament police station mundu gwitwo Kamauni ya mugeithia muno na iraiga ati mugeithia wife yake Jane Teachers and Students of Mohoho Boys Korea athomagira musalimike sana. Asante sana Josephat tugeithirie mundu umwe nigetha thomero matemo ma mohoro ni ngwenda kugeithia riri murata wakwa etagwo Jogu wakuma kuria Kibirigwe asalimike sana hamwe na Weston Choir na baba wakwa etagwo Peter Mushiri ageithike muno na my mom Grace Wangoi wasalimike sana guku ni kwa Inoro FM thi na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe mugitwandikagira ndumiriri nguhi kuria kwa 22989 ni tugucithoma ni cie handa thaa thita cia miaraho tuthie metha-ini ya mohoro tuthomerwo matemo ma mohoro. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Inoro miaraho da thita cia miaraho ngomenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo igukirite ituria kia itura-ini ria Kamweri kuria makutano mwe ya mbere ya muhuro thutha wa mundurume kuraga mutumia wake na thutha ucio nake eyuraga na njira kunywa thumu na akiaria thutha wa kuona mĩĩrĩ ya erĩ acio nyina wa mutumia ucio igite mwari ndakoretwo akimwera thimo thutha wake kumwira hari undu wendaga maranirie nake na muthuri wake na andu itura maroiga mundurume ucio oragire mutumia ucio na njira ya kumugutha na ithanwa na akua hau borithi ni mambikite uthuthuria wa ngero yo toria mwandiki witu Mureithi Johnson yaratumenyithia mundurume umwe uria arekwo ni wa miaka 32 kuma thiini wa itura ria Kamweri thiini wa makutano mamwe ya mwena wa mbere South ni oragite mutumia wake na gucoka kuyuraga undu uria kwirikanite arakorirwo akivuthira ithanwa na aracoka gukorwo akinywa thumu kuringana na nyina wa mwiritu uria uikaine ta Esther Kanini Musyoka na uria wikaraga mwena wa Nguruvani gicigo-ini kia umbunge kia Mwea mwena wa Kirinyaga arakorirwo akimenyithio ndeto ino muthenya wa ira undu uria urari wa kimako kinene. Sielewa vile kulienda kwa sababu mimi nilipigiwa simu nikaambiwa msichana wangu amewaiwa kwa nyumba na bwana yake amepoison kwa nyumba. Hata niliwapata already wameshatoa mili kwa nyumba wameziweka hapo chini. Hata mili ikiwekwa kwa gari nilikuwa hapo. Huyo kijana Lucas Modosi walikuwa pamoja na hiyo Christine hiyo msichana wangu. Esther Kanini Musyoka ni ugite mwari wake uria uikaine ta Christine mbene wa miaka 31 makoretwo mari kiviko-ini na Lucas Muthusi gwa kavinda ka miaka 5 na muthenya wira Muthusi ni arakoretwo akimuvurira thimu no riria arakorirwo akivurira mwari wake ndenakorwo akimunyita agikuwa ni riria arakorirwo akimuraga tondu arakorirwo akiuga ni kwenda makoro makionana nake. Hakukuwa na shida, alikuwa ananiambia kuna kitu anataka atusuluhishe mimi na msichana wangu. Msichana hakukuwa na mzozo na bwanake, walikuwa wanashinda pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, walikuwa wanalisha kuku, walikuwa wanalima. Sawa, mimi wakati nilianza kupiga simu ni kama already alikuwa amepanga kila ile kitu atafanya. Hata mimi kunipigia simu na tukaongea na yeye, nikamwambia wacha nipigie msichana wangu simu. Mimi nilipiga simu ya msichana wangu hakushika. Kama alikuwa amemkatakata na yeye mwenyewe ni poison alikuwa.
kunywa. Nyina wa Esther Kanini Musyoka niugite kibiko giki agwitikoretwo kire na thina utiga bindi mumerigite gukorwo makirwa na riboti kivuru thiini wa police post ya Makutano mwena wa Mwea Kirinyaga gukumiri andu aya eri igitwarwo thiini wa mochari ya Karira gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea. Wiki walikuwa wameenda kwa hiyo AP line hapo, na msichana akasema huyu kijana akimwona mahali anamchapa. Walikuwa tu wanakaa wakizozana, mara ako nyumbani, mara ako kwake. Iroro FM kuma Makutano ma Mwea, njitagwo Johnson Muraire. Seneta wa kuria Vihiga Godfrey Otsoti arenda muthuri mwa bajeti gutariria kuria thirikari iraruta mbeca cia kuhura njeki ikundi cia muingi matura-ini. Oigite gutiri bajeti oro yothe anahitukio ni bunge ya kurugamirira mubango ta ucio, akiuga ni nginya Kenya mataririo kuria mbeca icio ciroima. Ateti a moho wa thirikari makoretwo magithiururuka na imanjika ndungu cia mbeca iria maraheana matura-ini iri ta njira ya kuhaikia kura, na Otsoti ni aranire gutwara kiuria kuria bunge-ini ya Senate kigie mubango ucio uria uhunjite bururi-ini. And next week tukienda bunge, ninataka kuuliza swali kwa bunge. Hii pesa ya empowerment inatoka wapi? Nani analeta hii pesa? Na hii pesa inatumika namna gani? Because you cannot say ati unaita vijana wa bodaboda. Juzi wamekuwa pale Rwanda. Vijana wa bodaboda 100 groups wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawa jamaa wanakuja na chopa tatu. Hiring one chopper in a day is 1 million shillings. 3 choppers is 3 million shillings. Alafu wanakuja wanawacha 2.4 million hapa. 100 groups, that means each group inaenda nyumbani na 24,000. One group has between 50 to 100 members. That means if you use 50 as an average, kila kijana anaenda nyumbani na shilingi 480. Hiyo ni empowerment kweli? Tha thita iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Nima maisha maya nĩ maritũ na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ. Amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya, rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, ũheo ngombo cia biacara cia raithi no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Wakenya tufaulu. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Uria mutura
ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaie tabarĩra-inĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Kĩoei ndarama na inanda iria ng'ambi wega tumugoce na tumuthathaie tabarĩra-inĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai tabarĩra-inĩ Praise and Worship tugĩtelefoni Simon Kamonde. Ati ni Kamonde umuthi ni nie Kamonde muthikiriria witu ino ndigitagwo Inoro FM ni session yaku na programu ino tuli ni ya Praise and Worship ni nie ndiragutelefoni muthi njitagwo John Praise Waweru na twina muthuri T Josephat Masharia na mwalimu ndukwigweta we. Kwa nini unanigweta? Nataka kujigweta. Ni vile nimeona umedelay na alafu najua sasa na twina Teacher Beatrice yini ukauga na twina Teacher Beatrice. Thank you. Aria marathi na mbere na gutwandikira kuria gwa 22989 ndomiriri cianyu ni turaciona muno. Thengiũ muno John wa Kahedman ni ndakuona mabũrũri ma Africa. Africa na muno mega ona muno mathuthikĩrĩirie rĩu Josephat hena mũndũ watwĩra tuine ati tutikoragwo muoyo tondu turiega kwanja we gatama wakuria ri ekuria Karatu ni uga ati ngeithi cia Catholic Church ya Karatu ni ciamukirwo muno ni ciamukirwo. Thank you very much. Na Catholic songs ni ciamukirwo na moyo mkujufu. Asante sana. Moyo mjukufu mkujufu muthikiria ni gutwira tondu ni mu what umejikunja ano ya mundu ranjirire ati gatheko kau njokete gutheka ko karathumaga rwimbo ruru ruhane rwarua niko karatumire rwimbo ruru ruhane rwarua urantuma njita sister yarua na nura thekire urecirie nduma njita sister yarua ni gatheko kau ri nto kwari ohoro ucio we ruru ni rwa mundu witagwo Muhea Sami Muhea. Mwoki modo ni murume na niguo mwoki modo no agaconoka no uria othe okanga murugu gutire ndekaima kano-ine ka Ngai tutitoraga muoyo tondu turiega tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gũgatuneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitoraga muoyo tondu turiega tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gũgatuneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana
ceceni hakuhĩ wanaria andũ aya magatua matiraigua magekora nĩ manyarirĩkire mũno na magwĩta we Ngai nĩ ũmaiguaga ti-itherũ nĩ harĩ ndũĩ tũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtitũraga wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana nĩ athiĩ na nĩ athiĩ Bugua we ona haya kareke togwekire vamo gikiraki neketwa gwikire kirora na koge etekera kohora ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũniani tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana aya Mbũgu ũka rĩu aya ũka rĩu oya haha tũrĩ gwĩta nginya na rĩtwa rĩu tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana ene mamwe okimodo nĩ mũrume na nĩguo mwe okimodo no agaconoka no ũrĩa othe we okaga mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akoima kanua-inĩ ka Ngai tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana Mushi watu ginotana wanaria andũ aya magatua matiraigua magekora nĩ manyarirĩkire mũno no magwĩta we Ngai ũkamaigua ti-itherũ nĩ ũrĩ ũndũ ũyũ tũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana
mugashira nekeririkano kioria mwakurirwo komboine guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Ciana cianyu ingĩkamuria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa mũimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio inino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Aruto monane megothira magukaire no kimeteko kihoreria uhona makombe uhoro cio kiandikwo tuthomage guoko gwaku no kwahuthikire na Daudi akiuraga ngoria thũ kiruĩrĩra rũrĩrĩ rwaku onoguo kiandikwo tuthomage guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga uhona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Chano ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo PMM auga njokere ngeithio icio rĩngĩ cia the Muhia family kutoka Kino ene nyũmba ya Wanjĩra wa Boy wa Karano live from Interhau from USA Interhau United Kino ũyũ nĩ family yake ĩkoragwo Kino the Muhia's family ona Kino PCA Church nĩ mageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mole wa Jiko. Yes, my cousin. Asante. Rero thake mithabibu rwa Phyllis. Oh, ndimathakire mithabibu. Yes. I will. Nĩ aciometia. Nĩ mũndũ gwĩtwo Sue. Ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Na ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. No, ti wa mahĩndĩ, nĩ wa mahĩndĩ, ti mahĩndĩ, physiologist no. Niwe ũcio. No mahĩndĩ. Oh, wa ngothi niwe dermatologist. Yes. Ah, nice. Tutamchezea mithabibu. Maondo mariore twekagera tutore kagondo wagotoma utore kuririkana gwate one Jehova watwekeire nacio ciana citu ingegatoria tugacira riria wekago maondo mothe marugamitio mugambo waku wathikirwo gukoko Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai
wiro Kwa Jehova kwewera-inĩ maundu mothe marugamaga kuhona makubi karugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. ndakwĩra ndutĩtwo rangi Mũndũ ũkwĩrĩte atĩrĩrĩ ndũkamũrore ũguo rĩngĩ atĩ physiologist no ritho rĩrĩa angũikĩria rĩatũma theke mũndũ tondũ rĩrĩ nĩtagũcokia rĩrĩa riuma arĩrehe in double portion rorio physiologist nĩ ndũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu metagwo physiotherapist corrections nafasi ino tichari kwenda umbuke nyenda kumbuka njumbuke umbuka kabisa uko njiragwo nĩ niĩ nyumbukaga ta Shiro wa GP na Rose Muhando nĩ Rose Muhando wa gũkũ nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa mũimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio inĩino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwewera-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwewera-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuhona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nireke ngwĩre ticha haro iria ndĩ nacio gũkũ itirahe kohoro nĩguo nĩ tũgũthikagĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ wĩ level 5 nake ũcio nake ena kũrĩa rĩu rĩ aranjĩra ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ etagwo orthopedic rĩu rĩ orthopedic no wa mahĩndĩ su wĩ ndagĩtarĩ wa ndu wĩ ndagĩtarĩ wa ki wĩ Fifo ũrĩa wetio nĩ su wetio nĩ su mũtha Fifo ndagĩtarĩ tũtoĩ kana nĩ mahĩndĩ ma mũtwe no cio nĩ mũtha Fifo ũyũ tũtiarĩ muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno tũtũraga tũrĩa kũrakarĩrwo nĩwe ciana cia Adamu ũyũ wetaya mũgũnda ithuĩ twaciarirwo tũkĩgaithio gĩkuũ mawĩko maitũ mega matiatũteithagia we ũkĩringwo nĩ tha ũgĩũka gũtũcaria nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa kwenda nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa kwenda Nĩgũtũcaria we watũcaririe
Nĩgũtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa nĩguo twareme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaria ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Mũciĩ watu ginotana. Hauro wa moyo tutitoragia gaja tondu watuohanirie na kihumo kiaguo Jesu niawetera moyo nohoro wa ma hari batugikinya kuria twathiaga agituhereria kieha giatuire ngoro agitutigira ugoci wa ritwa ri nĩgũtwarĩmĩra bibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa nĩguo twarĩmĩra bibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Nĩmũrageithio mũno kũrĩa Isiolo Meru border ndakwĩra wa border yes nĩ our policemen there marauga nĩ hĩndĩ maracokia ng'ombe ciraiyĩtwo aya etagwo Thomas Waigua no aracicokia ekĩrĩte earphones tondũ arathiĩ agĩthikagĩrĩria Inoro na nĩ aracokia ngatho mũno Ngai atũrĩa mũgirĩtĩrĩte kabisa. Waigua in your team. Thomas Waigua. Yes. And the team. Mungu awalinde. Mungu awalinde sana. Wacha earphones zitwe earphones. Kabisa. Etukiaria ciaku tutishonokaga ũngĩgĩconoka tena nĩ ithuĩ tũrĩho atĩ nĩ ũrutĩte mũrũgwa tũkwĩre agatũruta kũrĩa twarĩte nĩ ngoma na ndwagwĩtĩkia wĩra wa mũrũgwo we ũtũraga muoyo naguo tũgakũgoca nĩguo twarĩmĩra bibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa nĩguo twarĩmĩra bibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgatũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Another request kuma kuria kwi twarithia a nduthi a kuria mwena wa Juja Farm marauga mathakirwo rwimbo rwitagwo Nisi rwa Sammy K. Mark Adams araiga ũmũthĩ mũraima wa blue tũrauma tũrathĩrĩrĩka wa blue nengai leo mko fire marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo ĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho
wenawe no kunduga no hotani ngugwitare twanisi newe iraero riako iwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani wamushejeria retu kimwita Iburahĩmu na ukimwira tene ukamuingehia agwetire ritwa Jehova El Shaddai uguo ni kuga muhingia wa irĩko ngugwita ritwa nisi newe iraero riako iwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riako niwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani Ezekiel kiratha uhoro wa itura ria ciana cia Jakobu ria rigakwo oigire itura riu rigetwo Shama uguo ni kuga Jehova riokuo ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa iwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa newe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani Joshua rikia kuhura muthamaki wai aturirie ndua ng'eng'weta yawe uguo ni takuga Ngai wa Isiraeli niaheire ciana ciake ũhotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa iwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa iwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani. Inua mikono, inua ogwa hodi hederia paraneni iye akeng'etheire inyagere mwone kũng'eta mĩgue wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohindĩrĩkĩtie nawe ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa niwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa niwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi newe iraero riakwa niwe bendera yo hotani wakwa tushia kwa shikegwa wena wore no motho wenawe no kunduga no hotani. Thĩinĩ ya thamĩtie kanua ge
horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu. Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu. Bushi watu binotana. Thaa mugwanja itigitie ndagika 19 tu turathii na mbere na praise and worship guku ni kwa Inoro FM. Horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu. Turawe mwihoke kunginya mwisho, ukinyere kinyoshia mwathi Jesu, rowe gukumiriria ndukamake, wire ngorwe horere, hare Jesu, horera, horera, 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 hare Jesu. Bushi watu binotana. Horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare Jesu, horera, horera, hare. Johnny yakorogo riri matumake makorogo metri gugu niguo karire yes igatingio rirathi
Yes. Asigirira thi. Na ni wega wakwa nĩ rĩrĩ. Gwĩciria kwendaga rĩrĩ. Nĩ kuoya signal nĩ ũndũ wa matemo mohoro. Yes. Na akiona ũrenda gũthiĩ rũu rũngĩ. Ũrenda gũthiĩ rũu rũngĩ. Acokona rĩrĩ. Ndona in fact it was a form of a break. Yuma kũmũhũra break. Ona ndiramwĩtigĩra. Tũrajitigĩrĩte kamonde. Na nĩ ũratongoria mũthĩ. Thengi mũno arĩa marathi matinyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa praise and worship. Niĩ ndĩrehoka na ndĩrerĩgĩrĩra atĩ nĩ mũrathiĩ na mbere na kũrathimwo. Ithuĩ tũkĩnyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ. Niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia kana Josmark. Nĩgetwo Teacher Beatrice. Na twĩna mbũgua gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma digital. Ndĩrenda kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa wa mohoro tũgathomerwo matemo sorry ni news highlights marĩa megũkorwo magĩtũkinyĩra mathaa ma thaa mũgwanja. Mwena ũrĩa ũngĩ Ng'ang'a nĩ eharĩirie nigetha agĩtũthomere highlights. No tũgũcokereria ndagĩka nini nigetha tũkĩrĩkie tabarĩra tũgĩtirihe tabarĩra mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikihada thaa mũgwanja. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkũmenyithia atĩ mũndũrũme kũraga mũtumia wake na gũcoka nake kwĩruta muoyo kũrĩa mbere ya mũhuro kũu nĩ kaunti-inĩ ya Embu. President Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria mwena ũcio makĩhunjia injiri ya two-term, na seneta wa Vihiga gũtetea manjĩka ndungu cia mbeca iria cirarutwo nĩ atetia moho wa thirikari mĩcango-inĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 15 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩgwĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Kĩoei ndarama na inanda iria ng'ambi wega tũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ukai tugoce na tuthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu ndũĩti Kamonde wĩ gũkũ nĩ John Praise wĩ gĩtĩ-inĩ gĩake na Ng'ang'a. Ng'ang'a witu. John Praise, how are you? I'm good sir. Muko salama? Tuko salama kabisa. Very good. Tuona tukwaririe. Nĩ mweka wega. Ũgĩtwĩre ũrĩa ũratũigua mwena ũcio. Mwĩ stereo. Ndũĩ ũtegũthoma mohoro wĩ mũthikĩrĩria. Mwĩ stereo. Thank you. Stereo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mwĩ loud and clear. Thank you. Mũraiguĩka wega. Asante sana. Na nĩ mũtũtwarithĩtie wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Rĩu nĩ ndona ona Kamonde no athiĩ retire.
no agä na retirement riu Johnny Praise wa mwira uguo tugucoka tuikare atia riu ni mukumenya nä gå coka thutha å yå agä na mwägatho tugucoka riu tuikare atia guku nä tukugĩa thayũ nä ngå retract statement ä yo na njuge nä ngwaria na ndäkia mohoro thaa kenda yes heane elaborate statement ĩgiĩ ũhoro ũcio. Yes, mũndũ gwĩtwo Josephat ũroiga atĩa? Amenya rĩu John rĩ maĩ marĩa akũnyua thutha ũyũ kũnyua maĩ maingĩ nĩ kũruta kaũndũ atamenyerete nĩ ekwendete kũinaina hanini no ngĩrora rĩ yes mĩaka ĩrĩa mũtungatĩte handũ haha rĩ you are equal to the task. All of you inyuothe. In fact next time teacher Beatrice no agatongoria gĩthomo nĩguo no igua nĩ mwerũ ũguo hau mwandĩke memo-inĩ ya next time hau nĩ tũkwandĩka. Listen John Praise listen it has been appointed. Yes no kuga auga no ina mahinya ingĩhũthĩra ndĩna some influence ige influence ya nene na gũtuĩke ũguo wauga ndĩmere timu nĩ ya njĩra ina a lot of concern nĩ tondũ wa John Praise tondũ nĩ ũkorwo kaingĩ athirĩrĩ kamwakĩambia gũthũkia CV acha ndaramahe thayũ kamwakĩambia gũthũkia CV nĩ kũhĩtũkĩra woni wa members tũrahũthĩra ũrĩa mũingĩ ũroiga rĩ na members maroiga atĩ kũgoca John Praise nĩ gĩthĩna kĩnene no ngucia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake no nĩ John Praise we nĩ aruta wĩra mwega no mũno kũmũgoca actually rĩ ndũĩ mekaga atĩrĩrĩ ng'ang'a andũ aya rĩ nĩ ndĩmagũragĩra ranji rĩu rĩ matiendaga kũng'ana mũno tondũ ndamagũrĩra ranji rĩ no nginya ndĩmatange nĩ weiguĩra by the way tũtikwenda acambe onea Josephat ya mũico agũrĩte ranji rĩ nĩ eiguĩra takorwo rĩa mũico kũgũra ranji nĩ rũtwarĩire tondũ nĩ njũĩ andũ a mũhĩrĩga tocio rĩ otiagũri mũno tiagũri otherwise nĩ mwathio wega mũno. Thank you very much. Nĩ ndakena mũno. Asante. Mwamũkĩre ngatho cia mũnene witũ gwĩtwo Jeff Kuria. Wow, thank you. Nĩ njĩra nĩ mwatwarithia igongona na njĩra njega. Gũtirĩ handũ mwabacia. Mũthiĩte wega mũno. Kĩndũ mũgwĩka rĩ kabũgua father bũgua rĩ nĩ mũkũmuona thutha wa hema twarĩkia ibada tondũ nake nĩ amũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Thota ũrĩa mũirũ nĩ mũiganu. Ũyũ no mwanake mũnini. Thota mũirũ. Anyuĩte thota mũirũ na cuba ĩmwe ya maĩ rĩ nĩ mũkũmũraga mũtikamũhethia nĩ ngũmũraga mbeca mũtikamũhe. Ũndũ tũgwĩka rĩ mbeca nĩ kwĩnina nacio rĩu na kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũmũgũrĩra cai egũrĩre ndawa. Acha anake matinyua cai Josephat. Anake matinyua cai soda njirũ mũthota mũirũ. Acha anake menda thota mũirũ na cuba ya maĩ ma ndimũ. Na rĩu ta rĩu ira nĩ tũrarĩ kũndũ tũrainaga na andũ acio nĩ marakenire mũno na maragĩtũma ngeithi tũrarĩ kũrĩa kũndũ kwĩtagwo Thika Greens nĩ tũkugĩte tũkĩambĩrĩria na tondũ andũ aya nĩ tondũ nĩ tũinaga atĩrĩrĩ John tabotige mũrarĩ Thika Greens mũkĩrĩ na indo itũra rĩa mũthemba ũcio rĩ itũra ihũthũ tigwa itherũ kana mũraitigĩrio kũu kana mũracitigirio kũu indo no nginya tume nacio tondũ nĩ citũ. Mũndũ gwĩtwo Martin Magondu rĩ yatũbangĩte wega very nice ndanatũangusha mena kit. Rĩu tũrenda event ĩyo ĩngĩ ĩkorwo ĩ mũthikĩrĩria ũcio ũratũthikĩrĩria tũmũhe namba ya thimũ nĩgetha angĩkorwo ena igongona o rĩothe no atwĩte nĩgetha tũthiĩ tũine tũgoce Ngai na tũrĩhe hau mũno. In fact rũrarĩ rũracio rũrarĩ no matuĩte ũhiki no matuĩte birthdays any event no matuĩte rĩu ngũmũtiga nĩgetha mũheanage namba mwakĩrĩkia hau rĩ ngavana nake oke na thank you so much nĩ ndakena mũno nĩ nyuma na wasiwasi mũnene nĩ ekũhũrĩire no ndamwĩra ndakagĩa na wasiwasi andũ arĩa megũkũ nĩ andũ mena experience nĩ mekũnyitĩrĩra ceceni ĩno na ndĩrĩ handũ ingĩgĩa na ũgwati oro wothe so karibuni sana mwĩkĩrĩkĩrĩria program na mũkĩgĩa na kiumia kĩega. Thank you very much. Asanteni sana. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita bandi ĩno nayo nĩ 0717 733 984 0717 733 984 ĩyo nĩ ya gũbanga
wira wothe ungikorwo winaguo wa urabatara muini thiine wa band. Yes. Na namba yangu nayo ni 07 hiyo ni ya John Praise na hiyo namba yako ya Josephat Macharia ni 0711 837 462 0711-837-462 na nayo ya Just Mark Records. Muthikiriria godithirie wiki njega ina irathimu cia Jehova tuonane coming Sunday. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, all my social media platforms ni Teacher Beatrice. Ũngĩenda kũnyitanĩra nani kana kwaranĩria nani, namba ni 0723 335686. Ni hĩndĩ ndĩreka intake ya July ya andũ arĩa marathoma music, especially music theory ya ABRSM. Koguo ũngĩenda kũjoin ni online classes na mũndũ atũmagĩra o thimũ tu kũjoin class ĩyo. Koguo ũngĩenda kũjoin July intake ni 0723 335686. See you next Sunday. Thank you very much. Na gĩtĩo kĩnene tukiamũkĩre governor nigetha gĩtũtwarithie program ĩyo ĩngĩ ya ngogoyo naguo nigetha andũ magĩkene. Ndi kuga gũkerũra tondũ ndi gũkerũra ni kuga atia kuga andũ makene naguo na makĩgĩe na wiki njega. Ino yuma praise and worship. Yes. Na nĩ twarathimwo mũno nĩ tondũ wa kũmũthikĩrĩria gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno. Governor, over to you sir. Asante sana. Yes. Mukinyĩra njĩra gatagatĩ. Asante. Na mũrathimwo na mwararamĩrio mĩhaka. Tũgũtigana rwĩmbo rwa nĩ rwa uru. Good. Rwĩmbo rwa Teacher Beatrice nigetha nake governor agĩũke. Asante.